Wapi makofi Mheshimiwa Rais anapoidhinisha rasmi. Ciuria nyingĩ ciĩgiĩ kũrũgama kwa waki wa barabara citiganĩte cikoretwo cikĩyumĩria na thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa tabarĩra kũrũgama na gũtiga mũingĩ ũgĩtangĩka. Na rĩu ũhoro nĩ ũhithũkĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ na tabarĩra citanyihĩire 7 cia waki wa barabara iria cirũgamĩte. Miradi mĩingĩ ya barabara nĩ mĩkwamu na nĩguo ũhoro wa maguo nĩguo kũrĩ nĩ tondũ wa mbeca, wagi wa mbeca na mbeca ciakĩaga tũkona no nginya tũgerie gwetha njĩra ingĩ cia gũkorwo tũkĩrĩkia mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ kuo ya bara. Hamwe na barabara iria ene kandarathi macitiganĩirie thutha wa kwambĩrĩria waki wacio gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ Mavakali gũthiĩ Kanyuambora kaunti-inĩ ya Embu, Raini gũthiĩ Gacarage thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, Icamara gũthiĩ Rutune kaunti-inĩ ya Nyeri na Njoro gũthiĩ Elbagon thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Kirinyaga hena bara ya PI na nĩ bara ĩgiĩte andũ mũno. Hena junction ya 269 ya engineer. Barabara ĩyo nĩ thiaga nginya handũ hetagwo Gathara. Kutoka hapa Ndonyonjeru mpaka ifike kwa Mato another 30 kilometers. Hiyo barabara mimi nataka ichukue miezi 10 peke yake. Nitũĩ kwĩna bara nyingĩ ngwamu na o mũndũ nĩ arenda o handũ hakorwo hagĩthondekwo. No tũrona twetha kĩhonia atĩ kĩrĩa gĩgoka o rĩmwe ku gĩa gũcoti maũndũ mothe ma bara nĩtũgweteterera mũno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ Ndindi Nyoro, gĩtũmi kĩnene gĩa barabara ici gũkorwo cikwamĩte nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie tabarĩra nyingĩ hamwe tarĩ na mbeca cia kũigana, na ũguo ona mathirĩ ma ene kandarathi makĩingĩha na magĩcoka gũcitiganĩria mĩhang'o-inĩ ya waki wacio. Rĩu gagĩkora he andũ twakinyire tũkĩha maroni maingĩ mũno ta bũrũri, na maroni maya nĩ tondũ ũngĩthiĩ wĩna project ta 8 irathiĩ na mbere, limwe wita mundu wina buroti uraka cia gukomborithia 8 ukwame ni wonaga kaba wambe urikie 2 wambie kuoya rent niguo wake icingi. Wale ambao pengine wanazunguka huku wakisema mradi ukianzishwa unaanza haujaendelea ndo mwanzo. No rĩu thirikari yugĩte atĩ nĩyoete ngombo ya ciringi bilioni 40 kuma bũrũri-inĩ wa China iria cigũteithĩrĩria harĩ waki wa barabara ici, ene kandarathi magĩtanywo kwambĩrĩria waki ũyũ mweri ũkĩte. Tũkwenda maũndũ marĩa maragia andũ mũno makorwo nĩ mokipa mbere, na koguo nĩ tũkoretwo twĩna mbunge aya othe tũgĩtindĩka maũndũ maya. Wĩgiĩ waki wa barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ 5 cia Mount Kenya, Ndindi augĩte atĩ ica ikuhĩ waki ũcio nĩ ũgũcokerera. Tũkwenda twamarĩha mbeca cia Mau Mau nĩyo tũngirimiti ĩrĩa tũkũingĩra nao makorwo mbeca iria tũkũmarĩha irathiĩ gũcoka wĩra-inĩ wa bara cia Mau Mau roads, na tũciete mbeca njiganu na nĩnjũĩ nĩ ikũrĩka nĩguo ũhoro ũcio ũkorwo wĩ thutha witũ. Jukumu la serikali yoyote ambayo inakuja mamlakani kuendelea na miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu serikali ni moja. Icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ciumia 3 thiru, President William Ruto nĩeranĩire tabarĩra ngũrani cia waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ningĩ akĩranĩra atĩ ona iria cikwamĩte nĩ cigũkwamũrwo. Nimepata pesa ya kujenga ile barabara ya kutoka huko PI kule Mwea, nitakujia kutoka PI kule Mwea mpaka Mumbuni. Harĩ ona bara ingĩ tũgũkorwo ikianĩrĩrwo ica ikuhĩ turahotire gwĩkĩra o kanyamũ kanini budget ona kũrĩ ona Kunderu. Harĩ barabara ya Sasumwa Dam gũthiĩ Njambi-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.